ceceni ya Inooro TV. Maya ni mamwe mama ya tukuharirie Inooro hwaini. For anybody turning 18 as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Kwa biriria mweri uyu thirikari ni kwandikithia Kenya niguo mundu aheo Maisha namba. Awe chama gani ama kabila gani ama dini gani ama awe na cheo gani, mimi nitamshughulikia, nitamweka ndani, wacha kiumani. Kindiki augete dagwetekiria maafitha nini ya ugumania guthukiria ruhonge rwa borithi ritwa. Kenyans are basically saying the country is headed in the wrong direction. 89% say it's headed in the wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. A Kenya aige mugete bururi ni urite njira magetetane thogora wa iguru wa muturire. Your Excellency, this is your backyard. This is your stronghold. This is where wewe ndio mwenye kusema. Tuambe twiyurie gwitu ni nako. Otoria mundu oragia waka guku. Na mwaka umwe wari Rigathi Gachagua ukoretwo uri wa gwithondekera arata na thu na ikiro ciganaine. Hwaine mwega, hwaine wa tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2023 twena ngatho tugikwamukira mitambo-ini ya Inooro TV nigetha tukimenyithia maingi maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi. Mutauri witu na njira ya ciiko etagwo Stanley Kinyanjui nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Tukiambiriria mohoro maitu muthia-ini wa mweri uyu thirikari ni kuruguria uheani wa ifade njeru iretwo Maisha namba itemine ria kweheria ifade iria cietagwo huduma namba iria ciarutetwo ni thirikari ya nahau kabere o hamwe na ifade ingi iria muingi ukoretwo nacio. Mubango-ini uyu mwana aciarwo areheagwo namba yake kiumbe iria egutura nayo nginyagia muthia wa uturo wake, na oho thirikari irekoragwo na register imwe tu ya muingi wothe wa bururi. Harun Njoroge wa Maina no aratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Kamiti ya andiki akaru atano matongoretio ni mwandiki mukaru wa wandikithia wa andu na thama Julius Bitok ni hetukitie mendekithia ma gucenjia ifade cia muingi wa bururi kuma kifade kia ruciaro rwa keri kinyagia kia ruciaro rwa gatatu kiria kiretwo Maisha namba, na nigi guteaniria ifade ciothe kinyagia kiria kiriga kuheo muingi kia huduma namba. We are not going back to the public to ask for biometrics. In this Maisha number, we are using the existing databases. We'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18 as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Mubango uyu uria ukarugurio tariki 29 mweri uyu ni President William Ruto ni wa gutungania maundu mothe ma o Mukenya makorwo mari namba-ini imwe iria iretwo Maisha namba. Namba ino imwe niwe irihuthikaga hari mundu o wothe, nduribataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti, waheo kibandi ukoya namba tofauti, wathi thukuru university ukaheo namba ya admission tofauti, wandikwo wira ukaheo namba tofauti. Riu mundu arihuthagira namba o imwe hari maundu make mothe.
ona mwana aciarwo riu ariheagwo namba yake mwanya ya kumukũrana iria iretwo UPI. UPI irugamirire unique personal identifier. Riu ino ni namba iria mundu aciarwo Kenya aheagwo birth certificate, na birth certificate iyo ni ikoragwo na namba. Riu handu ha namba iyo ya birth certificate uriheagwo namba iyo ya UPI. Namba iyo gaikara nayo nginya ugakinyia miaka 18. O namba iyo iga translate to Maisha number, nigetha ukamihũthĩra muturire-ini waku wothe. Na namba iyo iguthii uguo hari maundu maria mothe ugwika, na nginya riria watuika wa kuhuruka uria mundu aheagwo death certificate na igakorwo na namba yayo. Riu nayo death certificate irikoragwo ona namba oyo. Uguo ni namba imwe kuma guciarwo nginya kuhuruka kwa mundu. Ni mubango thirikari irauga uguteithia kuhuthiria muingi muturire na kuheithia motungata ma thirikari na ihenya. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu, na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumit hiyo standards ya ICAO, ile international standard. Wandikithania wa huduma namba wahuthirire ciringi bilioni 10 ugicoka ukihaguka, na riu uyu utanyitwo kuhuthira ciringi bilioni 1. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiuma kuri icio cia Maisha namba, Minista wa Ugitiri Profesa Kithure Kindiki ni arutire mukana maabitha a borithi na awathani wa matura aria maragagia muingi na njira ya gwitia mahaki. Akiaria ari kaunti-ini ya Kajiado hindi ya kuhumba matonyo ma wathani DCC mweru wa sub-county njeru ya Elang'ata Was, Kindiki augete kuri na maabitha aingi a borithi aria maraiga miturire yao hatikaini makigitira na gutungatira bururi irere kuri na gikundi kinini kia maabitha aya aria marahaka ruhonge rwa borithi ndaka. Kindiki augete maabitha aria mekuhingicana na watho matikwerisha gutacukirio ikinya. Lakini vile vile kuna wachache baina yetu ambao wanatuharibia sifa. Wanaenda kuumiza wananchi. Wewe umevaa uniform ya serikali ya Kenya, unaenda kusimama kwa barabara kuitisha hongo kutoka kwa mtu maskini ambaye anasumbuka kusaidia familia yake. Mwisho wa mwezi uko na mshahara. Wewe uko na mshahara, haijalishi ni mshahara kiasi gani, uko na at least something. Huyo mwananchi hana mbele hana nyuma. Ni mama, labda ni mjane, labda ni mtoto yatima, labda ni kijana wa bodaboda, na wewe mtu mzima afisa wa serikali uko pale, uko barabarani pale na unanyanyasa mwananchi. Kugena kuwa gicunje kia 53 hari igana kia a Kenya kirauga bururi ni woete mwerekera muru kumana na thogora murito wa muturire udumwe na wagi wa mawira. Kuringana na ripoti iria erekereirio ni kambuni ya ungania wa mawoni ma muingi ya Infotrack iria eturaniirie kuria a Kenya mataiganire udumwe na utungata wa ndudu ya maminista, Profesa Kithure Kindiki niwe urutite wira kihinyo gukira aruna ake aumetwo thutha ni President William Ruto. Munini wa President anyitireire namba 14. 30% gave him a 1 to 4 rating. That is poor. Those who feel that Ruto has performed averagely, that's 5 to 6, were 40%. And those who felt that President Ruto has performed good, which is 7 to 8 in terms of rating, were 21%. And then those who think his performance has been exemplary, he has gotten a score of 8 to 9, were only 9%. So when you then get the consolidated mean for this, his average score in the first year is a C or 55%.
Kiama kiria kirugamirire thuguri ya cuma nguru guku bururi-ini kiugite wonjoria wao ni ugacirite na gikiro kinene kuma magathikirwo mawatho meru ni thirikari. Ona kuri o uguo ni monanitie kwaga kwiganira na mutigo wa kambuni ya utambia wa thitima wa kumagiritania na wanangi wa mitambo na waya cia thitima, makimera handu ha gwika uguo metikire kunyitanira nao riria maundu maya moneka niguo kungikorwo na umwe wao ureka uguo oerwe ikinya ria watho. Undu uria munene muno gwiciria tungienda kwaria muno ni undu wigie uthii wa nambere wa industry ino, tondu ino ni industry irahe andu aingi muno wira. Ni tuninite totally kiama giki ni kininite undu wa icio wa barabara totally. Ona ithui officers yaitu nio makoretwo makiheana information gwa borithi andu aria marakorwo mena indo njega. Ni tukoretwo tugika inspection thiini wa dealerships ciothe incognito ciothe cia Kenya. Tikoretwo tukiena micemanio na dealers yothe ya Kenya. Koguo industry ni kwetwo kihinguka. Ni muramenya wiro uyu wa cuma niguo unyitiriire the housing project ino ya munene wa bururi. Industrialization as well, still industry ni nyitiriire industrialization thiini wa bururi uyu, na macio mothe muimaga thiini wa metal recycle industry. Ona ni tuli na so many other bodies itumagira indo similar na cia Kenya Power, and they don't complain amakaga ni maraio. No Kenya Power oroshine ni tuyirwo, oroshine andu athikirefu na mato hakire ndoro kinya mundu wothe ginya kana kanini ungikoria muicini ukenye no gagukwira ni mundu athikirefu. Na ti maundu mega maundu macio turageria muno kuhinga mianya yothe, no uria mariraga mwaka muthiru, uria mariraga miaka 10 mithiru noguo mararira no muthi kuonania ithuĩ tutiri undu twikite. Na no ngwire urona wabici ino haha tutongoretio ni chairman witu wi haha wikio muno wira-ini uyu ya na ithuĩ tumunyitirire. No ngwire ati wira uria turutaga o rucini wa ku make sure ati ni tureka maundu maria magiriire kwagiriria thuguri ino itu ndikae gugacoka hau yari. No ngwire ni wira muritu muno. Uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro hwaini gukinyiria hau tukinyete mwiroreri twambe twikirie o hanini tu no ni turacokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dark Balance, the Maisha deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Dhitima, Zipon, Oka, Wafishi Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740-888-111. Doug Balance, we promise, we deliver. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu.
bingwa hitamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel in Kenya shillings. Wagatatu gaka tariki 13 wa kenda mwaka uyu guthurima mwaka umwe wa wathani wa President William Ruto. The big conversation kwambiriria thinasara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku thiini wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Radio Citizen na Viusasa. Step by step, every day, practice on. Mami wa mundu ni oifata wa mutugo mwega ta breakfast ina shamera ateithia mwiri na ina blue band o muthenya ihuirwo ni omega 3 na 6 na mayo mari arafatara. Step by step, breakfast na blue band kurio torania wao o muthenya o muthenya. We mushiarika na murutwo uretha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falcatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira aruto ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Ohoro makiria tusherere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto orere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru. Oka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. tugakwamukira orenge mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Njata ya Joyfrey Rigathi Gachagua yacangararire na njira iterĩgĩrĩirwo riria President William Ruto amucagũrire ta mutirithia wake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku mũgarũ na wendi wa andũ aingĩ, no mũthia-inĩ agĩikarĩra gĩturwa kĩa namba 2 thirikari-inĩ thutha wa gũtungata itĩna rĩmwe tu ta mũmbunge. Mwaka ũmwe wa ũtongoria wake woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa wĩtĩkĩrĩku wake na makĩria ta mũtongoria wa gĩtarũ
gĩa gatagati no athathaũri aingĩ a ũteti marauga atĩ kũhĩtũkĩra ciugo na ciĩko ciake akoretwo agĩthondekera arata na thũ cia ũteti hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Waweru wa Nyambura nĩ arathũrima thabarĩ ya mwaka ũmwe ya mũnini wa President Rigathi Gachagua. That I will diligently serve the people, discharge my duties, and perform my functions in the said office. May I request that we take it again, please? To the best of my judgment. I'm sorry, let's take it again. Let's take it again. Itebeba rĩake akĩnyua muma wa ũtungata na ndũmĩrĩri yake ya mbere akindĩrwo ta mũnini wa president nĩcio ciambĩire mũthingi wa ũtongoria wa Joyfrey Rigathi wa Gachagua ũrĩa thabarĩ-inĩ yake ya mwaka ũmwe arĩ mũruti wa wĩra namba 2 thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ethondekeire arata na thũ hakuhĩ na ikĩro ciganaine. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Watho-inĩ wa mbere wa mwaka wa 2023 President William Ruto akĩgayania mawĩra thirikari-inĩ yake, Rigathi aheirwo wĩra wa kũrũnga ũrĩmi na gũtuĩka ndaraca ya thirikari nene na thirikari cia matũra igũrũ rĩa mawĩra marĩa mangĩ athukĩirwo nĩ gatiba. Acokirie akĩhĩmbĩria ũigĩrĩrĩki wa kũnina njohi ngananie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũndũ ũmwe na ndawa cia ndũgũgio, kambĩini ĩrĩa ĩcokete kũhĩmbĩrio na gũtambio bũrũri-inĩ handũ wa arũma nĩ mũtumia wake Wanjikũ wa Rigathi. Woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana kambĩini ĩno ĩna maciaro thengia ya Rigathi kuga atĩ magavana mamwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo makoretwo magĩtũma yage gũkinyanĩra ũrĩa yabangĩirwo. The commanders, you convene your various security committees on Monday, and within a week, you shut down those brewing dens permanently. Kũrũnga rũhonge rwa ũrĩmi, Rigathi arongoreirie kahũa, macani na iria, kũrĩa anyitĩrĩire atĩ tũrĩa nĩme tũkoretwo tũgĩthamaka gũtarĩ mũndũ wa gũtũria ciũria, na augĩte atĩ ekũrũnga ũrĩmi ũyũ na mĩeri 3. Mwaka ũmwe thutha ũcio, makinya manini ma ũthondeki wa mawatho ma kahũa nĩmo monekanĩte magĩtacũkio na acokete gũcarĩkia ngoro cia arĩmi akĩmera atĩ kũrũnga kahũa nĩ ũndũ ũgũbatara ihinda rĩngĩ rĩa mwaka ũmwe na nuthu nĩguo atonyerere macani na iria. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote, so ni mzuri tupigane 1 year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. Arĩ mũiguithania wa thirikari nene na cia matũra, Rigathi akoretwo akĩiyũkia ũigĩrĩrĩki wa kũnina ngũĩ cia ũteti makĩria kaunti-inĩ iria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yehotanĩire atongoria arĩa aingĩ, ĩndĩ kũrĩa guothe atonyereire ndũgamano cicokaga gũtogota ona mbere ya ũrĩa ciarĩ na hau kabere ta kaunti-inĩ cia Meru, Kiambu na Kericho. Wale viongozi, na nimemwambia viongozi ya Kericho, na kesho tutakuwa Meru na Kiambu tutakuja. Wale mnapigana, nitamwambia hawa wafukuze nyinyi yote, tutakuza viongozi wengine. Because we cannot accept your excellency. This is your backyard. This is your stronghold. This is where wewe ndio mwenye kusema. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawezi ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Tunakuomba ufungue Meru siku ya leo, Mheshimiwa Rais. Na kwa hivyo nimesema sirudi nyuma, mwenye anataka kusikia asikie vizuri siku ya leo. Kwa hivyo hii fitina inapelekwa wapi na wapi, na chuki na matusi na nani? Ongeza volume. Ongeza volume. Niko chonjo na niko tayari. Rũrĩmĩ rwake nĩ ruo thũ ciake ũteti-inĩ cikoretwo cikĩhũthĩra kũmunĩra mĩtĩ.
thengia kuga atĩ we nĩ mwaria ma ũndũ ũrĩa ũtahĩmbagĩrio nĩ andũ aingĩ na makĩria ateti. Kĩũria kĩa harĩa mũkururo wake ũrĩ gatagatĩ ga kunĩra kanua ithĩgĩ na makĩria rĩrĩ anyitĩrĩire gĩturwa kĩnene kĩa mũnini wa president na kĩrĩa etaga maya ngai wake gĩikaraga gĩkĩyumĩragia. Kũrĩ andũ a Mount Kenya marahũthagia na makamũhũthia na angĩ makaria ta marenda kuga nĩ araria mũno kana nĩ araria maũndũ maingĩ kana nĩ araria no camba mũno kana nĩ araria no rume mũno no ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ acio matira understand ate kĩu nĩkĩo kĩratũmire akorwo akinyĩte rĩu hau akinyĩte kwa ihinda inini mũno. Mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratongorio nĩ Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka ĩyũmbĩte ta kĩgeranio kĩa mbere ũtongoria-inĩ wa Rigathi Gachagua. Mĩario-inĩ ĩno kwĩna mendekithia ma gũthondekwo kwa gĩturwa kĩa mũnene wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrĩikaraga mbunge-inĩ ya bũrũri na mũtirithia wake mbunge-inĩ ya Senate, nakĩo gĩturwa kĩa nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta gĩthimindwo gatiba-inĩ na kĩheo ũgitĩri wa watho. Mweroreri riboti yo ya gũthũrima Rigathi wa Gachagua nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra njithĩranu wona ciehanda thaa ithatũ o ũndũ ũmwe na riboti ingĩ nyingĩ iria tũkũharĩrĩirie cia gũkorwo tũgĩikia kabirũ ũtongoria wa President William Ruto mwaka ũmwe thutha wake wa kuoya matamu ma ũtongoria. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte twambe twĩkĩre o hanini tu nĩ tũracokereria na riboti cia mathako. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. The Motindum liquid electronic device, which is every corner giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruto Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, gũkũ twapkĩa twahĩtire ha ũhoro wa thogora rĩ kamuche reka nyamũ kau tondũ nĩ gũtinangia nginyagia 395,000 only. Ngiri 395 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska Kagudo Road. Mũgũnda ũyũ tũgũtũrĩkĩirie borehole na tũgagũtambĩria maĩ o kĩea. Tũgagwĩkĩrĩra water storage nene biũ gũtigĩrĩra wĩna maĩ hĩndĩ ciothe. Na kuo Juja tũrengete thogora kinyagia 495,000 only. Nacio ici ciothe nĩ taitũ cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Fiber for Business nĩ ya gũteithĩrĩria ahũri a biacara, nĩ ĩramateithĩrĩria kũhota gũcommunicate biacara ciao tondũ maũndũ maingĩ rĩu nĩ mathiĩte online, na hĩndĩ ĩrĩa wĩna internet ĩragũteithia kũhota kũrun na ihenya na ĩgagũteithia kũhota gũcommunicate na ihenya, nĩ ĩgũtũma biacara yaku ĩthereme na biacara yaku ĩmenyeke thĩ yothe. For instance, andũ nĩ mareka ũhoro wa marketing online na nĩ gũteithia ona staffs ya kuoria mũraruta nao biacara gũconnect na gũcommunicate. At this time and era andũ marahũthĩra WhatsApp mũno gwĩka marketing na gũcommunicate na staffs na gũcommunicate na customer ao. Nĩ gũgũteithia ũkorwo ũkĩhota gũcommunicate wega ũtegũkorwo na thĩna.
Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. We mwega, ndoka DJ Land Merchants gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa open day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Concert City mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Tucemanie harĩ wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringana na kanitha wa Catholic wa Ridgeways Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie thogora nĩ maitho hamwe na kũhu. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. tugakwamukira o ringi mitambo-ini mwiroreri na riu tukirora ciĩgiĩ mathako. Onesmus Mwangi kuma kaunti ya Naikuru niwe muhotani wa kiumia giki wa ciringi 500,000 gĩothi-inĩ gĩa Shabiki Kainde Jackpot. Mwangi nĩ mũhũri biacara wendia-inĩ wa nguo na ahotanĩte thutha wa kũratha mĩbira 10 harĩ mĩbira 13 gĩothi-inĩ gĩkĩ. Mwangi niwe muhotani wa 23 kuma gĩothi gĩkĩ kĩambĩrĩrio na ugete kũhũthĩra kĩgĩna kĩu kwaramia biacara yake ya nguo. Shabiki ina give. Umejisikilia Onesmus Mwangi kutoka Nakuru amesema yeye alipigiwa simu akiwa kwenye kinyozi. Kufikia hapo tumepatiana 11,500,000 kwa sababu Onesmus alikuwa mshindi wetu wa 23. Will you be my 24th winner? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. Tupatane hapa nikupatie cheki yako. Mwiroreri-inĩ twakinya muthia wa mohoro maitu ma Inooro hwaini no twina mayangi maingi tukuhaririirie wona ciehanda thaa 3 na hamwe namo nĩ maria ndakorwo ngĩgũtarĩria atĩ twina maingi megie gũthũrima ũtongoria wa President William Ruto thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Tucemanie wona ciehanda thaa 3 mũtari witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wari ti maundu itaramenya ndina uira wamo ni wira uriko ucio niki kiuru nawe murio murwa maitu aragia na andu othe uguo ni uramukua na uritu niki uthekaga hindi ciothe uyu ti undu wa gutheka munyite ni gutiri undu njekete tiekete undu ndaguthaitha thikire nituthie mugerie kuhutia mwana wakwa